Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu na kũnina mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rũrũ, Gavana Cecily Mbarire nĩ athondekete kamĩtĩ ya mwanya ya kwagĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Na koguo mũthĩ nĩ twekara thĩ na twaroria wagĩrĩru wa kũthondeka kamĩtĩ task force, kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo specifically kĩroria mathĩna marĩa twĩnamo thĩinĩ wa health sector Embu County. Mbarire augĩte kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkiunanĩra njũng'wa na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ, mũingĩ na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũgayana mawoni marĩa mekũhotithia kaunti ĩno kũrũngĩrĩria rũhonge rũrũ, nĩgetha macoke mauke na proposals cia maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka short term, ivinda rĩkuhĩ na ivinda rĩraica. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ Ndagĩtarĩ Francis Kimani ĩkũmũrĩka wagi wa ndawa, kwaga kũrĩhwo kana gũcerithĩrio kwa mĩcara ya marĩgĩtarĩ na obitha angĩ a ũgima wa mwĩrĩ, wagi wa matonyo, macini na indo ingĩ cia ũrigiti. Consignment ya mbere kana mũrigo wa mbere wa ndawa wakinya tu enyewe nĩtuo tũkareceive vamwe na maofficers acio engĩ, baturenda gwĩka ũguo tondũ nĩ tũrenda tu enyewe twĩonere na tũvote kũfuata ũrĩa ndawa ikinyaga na ũrĩa distributagwa kuhakikisha nĩ ciakinya, na ciakinya nĩ tũkũrũmĩrĩria nginya ũtũmĩri wa ndawa icio wa mũthenya. Mbarire orĩtie MCA metĩkĩre kũhetũkia bajeti ya kũimbaimbia kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũrũhotithia gwĩtiria. MCAs wakiapishwa turudi na ile inaitwa supplementary budget, ambapo tutakuwa wauliza waongeze hiyo pesa ndio ifike kiwango ambayo itatuwezesha kuendelea na matibabu mpaka mwisho wa mwaka wa pesa. Na kuo kaunti-inĩ ya Kilifi, Gavana Gideon Mung'aro nĩ acerete mathibitarĩ-inĩ matiganĩte ma mũingĩ gũthũrima ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, na augĩte thirikari yake nĩ kũgĩa na mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ waga kũheo motungata ma ũrigitani nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, hasa kwa wale wagonjwa ambao wanatoka familia ambazo hazijiwezi kabisa. Isiwe kwamba kama mtu hana shilingi kwa mfuko hawezi kutubiwa. Tulisema kwamba wale ambao wana uwezo wanaweza kujihudumia hata kabla washughulikiwe, lakini wale ambao hawajiwezi pia lazima wapate huduma kama wale wanaojiweza. Kwa hivyo ile ndio mambo ambayo tutarekebisha kwa hospitali. Kaunti nyingĩ magavana erũ nĩ meranĩire kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtu Wangari Maria wa Mũigana.